Ĩno nĩ mĩgũnda ya mahũa ĩrĩa ĩrĩ mwena wa kaunti ya Kajiado na ĩrĩa ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ ũheani wa mawĩra na kũrehera bũrũri mbeca. Mĩgũnda ĩno ĩrĩ na ũgwati mũnene ũrĩa ũrarehera aikari a Isinya na andũ arĩa mahũthagĩra rũĩ rwa Isinya. Thĩna mũnene nĩ gũitĩrĩra gĩko na maĩ ma gĩko marĩa maumaga mĩgũnda ĩno rũĩ-inĩ rwa Isinya na gũtiga andũ arĩa mahũthagĩra rũĩ rũrũ matarĩ na wĩki na thĩna mũnene wa maĩ. Na kũrũmĩrĩra mateta mao, rũhonge rwa NEMA nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria maĩ marĩa maitagĩrĩrwo rũĩ-inĩ rũrũ nĩguo mathũrimwo ũigĩrĩrĩki wamo. Katika hizi ma flower farms kuangalia kama kuna uchafu zimewekwa katika our rivers. Tumechukua sampuli nyingi na tunataka kuhakikisha kwamba hakuna uchafu inatupa katika river zetu hapa Isinya. Munini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Mamo B Mamo augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa ũthuthuria ũyũ nĩ kũgitĩra mũingĩ ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩko kana maĩ mena thumu maraitĩrĩrwo rũĩ. Nafikiri tuki analyze hizi samples zote, tukiona kuna uchafu fulani, lazima tutachukua hatua tuhakikishe hakuna uchafu zinatupwa katika river zetu hapa Isinya na kote nchini. Sisi ni kuhakikisha sisi wote tumekaa katika mazingira safi na bora. Makĩria ma mĩgũnda 10 nĩyo ĩrĩ mwena ũyũ wa Isinya kũrĩa yandĩkĩte andũ makĩria ma 10,000, ĩndĩ rĩu mĩgũnda ĩrĩa ĩkũnyitĩkana na wagarari wa watho wa marĩa matũrigicĩirie no kũhingwo ĩkũhingwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.